Gwakwo. Mĩgũnda ĩyo ĩranĩrĩirwo ngathĩti-inĩ ya thirikari thengia ya aikari acio kũregana na gwakwo kwa ndemu ĩyo. Matwarĩte mateta mao kũrĩ mũnini wa komishona wa kaunti makiuga thirikari nĩ ĩragarara watho nĩ kũregana na mawoni marĩa maheanire mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ kwarĩrĩria ndemu ĩyo. Waki wa ndemu ya Ndarugutu yaya gũthiĩ na mbere ona thengia wa aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya rũgongo kũregana na waki wayo mĩcemanio-inĩ ngũrani ĩrĩa makoretwo makĩyumĩria kũruta mawoni. Thirikari rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kwanĩrĩra ndemu ĩyo nĩ gwakwo na mĩgũnda ĩmwe ya aikari ĩgekĩrwo ngathĩti-inĩ ya thirikari, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kũraraka aikari a gũkũ. Niĩ ndiorĩtio atĩ mũgũnda wakwa nĩ ũgwakwo ndemu, no mĩgũnda tuonire ngathĩti-inĩ ĩgakĩandĩkwo marĩtwa maitũ. Niĩ ta niĩ ndĩna mĩgũnda 9 ĩrĩa ĩ under my name. Koguo rĩ, nĩ tugĩte atĩrĩrĩ, ndĩ ũmwe wa acio mandĩkĩirwo mĩgũnda. Ithuĩ gũtirĩ mũndũ woririo kana nĩ ekũheana mũgũnda. Jesu. Kama serikali ya Kenya Kwanza haitaki tuanze talaka na wao, basi wasijenge hii damu, kwa sababu wakijenga hii damu tutajua ya kwamba hii serikali si yetu, haitusaidii, haitushughulikii, haitusikizi, haitujali. Makĩrũrũngana nginyagia wabici-inĩ cia mũnini wa komishona taũni-inĩ ya Kamwangi, aikari aya marauga monete mĩgũnda yao ĩkĩrĩtwo ngathĩti-inĩ ĩyo ya thirikari ona thengia wao kwaga kũihũria maratathi. Na kwanja ndĩrakoretwo ndĩ thibitarĩ ndĩna mũrwaru, ngacoka kũigua atĩ ndĩ ngathĩti-inĩ ya thirikari, ndĩrĩ ũmwe wa ũrĩa wĩtĩkĩrĩte atĩ ndemu nĩ hĩtũkĩtie na magekĩra mbica yakwa. O hĩndĩ ĩrĩa niĩ bwana DC arĩ kũrega ndaregire na ngiuga ũguo tondũ injinia ũcio wa maĩ arĩ hau ona nĩ kũmũtetia ndamũtetagia, ngĩmũria atĩrĩrĩ, we injinia rĩ, gũkĩtwo nginya kwa athi nĩ kamĩtĩ ĩno tũkoragwo tũthurĩte, mũkoiga gũtirĩ ndemu, gũgokwo gũkũ kwa DCCI akoiga gũtirĩ ndemu. Atĩ rĩrĩa atĩ twarĩ kũrĩa Kanjukũ na kũrĩa kũngĩ matwĩtĩte atĩ twarĩ atĩ kũhĩtũkia atĩ ndemu nĩguo mandĩkĩte riboti. Rĩu mwĩhoko wa aikari maũtigĩire kũrĩ mũnini wa komishona ũrĩa marenda akinye ndũmĩrĩri ya atĩ tio maihũrĩtie maratathi ma gwĩtĩkĩrania na waki wa ndemu ĩyo. Si kuna wale watu mnalaumu, na sisi tunasema tutakuwa na mkutano pale kwenu Ndarugu, ule hata kuja na ni mmoja wenu mnajua ni msaliti. Mkikuja nyote ni sawa, ili muambie wale watu wanataka kutengeneza damu maoni yao na yenu itapatana ama ipatani. Saa hii DC hawezi sema damu itajengwa ama itajengwa, ujumbe nitafikisha chama. Amwe mekinyĩtie na mĩmera ĩrĩa marĩmaga gũkũ makiuga ikinya rĩa kũhetũkio gwakwo kwa ndemu ĩyo gũkũmahĩngĩca kuma meciria nginyagia mĩikarĩre yao. Yandĩkithĩtie ndemu na ndiũĩ kũrĩa yumĩte, no niĩ ihĩĩ ciakwa tondũ ndĩ mũkũrũ na ndĩ wa ndigwa rĩ, marokire gũkũ marandĩkithia na ndirĩ ũndũ njũĩ. Ũmere ũũ ndĩ mũtumia mũkũrũ mĩaka 80 ti mĩnini, gwakwa gũtirĩ ndemu, na niĩ ndĩaga gaka goko nĩko njĩkaga atĩa, nĩ mũrona rĩrĩ nĩrĩo ndĩaga, ngathiĩ ndĩ mũkũrũ ũguo ngainamĩrĩra, nĩrĩo ndĩaga. Ũmere ũũ ona ciakwa gũtirĩ ndemu. Nĩ twaregana na ũhoro ũcio na gũtirĩ ndemu ĩngĩ gwakwo. Ĩranengerwo mũndũ wake wĩtagwo PPP, private partnership, mũndũ kĩũmbe arĩhie maĩ mau mĩaka 27 na thogora ũrĩa ekwenda. Ũndũ ũcio tũtingĩtĩkĩra tondũ iriũko rĩu nĩrĩo tũrataha maĩ tondũ nĩ kwaru. Ithuĩ nĩ tũrĩ project ĩtagwo ya Kamwamba na nĩwe ĩratũhe maĩ gũkũ gwitũ Kamwangi ma kũrĩma. Twaheirwo mbeca ciringi mirioni 111 nĩ World Bank. Project ĩyo ĩrenda gũthũkio nĩguo ndemu yenjwo ĩnengerwo andũ anini marĩhagie. Nĩ tũgwĩtĩkĩra? Ndemu ya Karĩma ĩno ĩrĩ kilomita 3 na harĩa ndemu ĩno ya Ndarugutu ĩrenda gwakwo. Ndemu ĩyo ĩrĩa waki wayo ũtanyĩtwo gũkanarugũrio nĩ President William Ruto ĩtanyĩtwo kũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 13. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmane. Kũregister ũhiki nĩ ũndũ mũnini ũngĩ compare na mathĩna marĩa ma